Nginya kũringwo na kĩndũ tarĩu karatathi ka namba igĩrĩ harĩa thĩ, angĩ kũringwo na kĩndũ mũtwe na angĩ gũitwo. Na ingĩ nĩ strangulation, aingĩ nĩ gũitwo. Oiga koguo goko oiga ũyũ mũndũ nĩ anyerekirie wiki 3 na Rĩu ndarathiĩ mũndũ ũcio nĩ na mũndũ- nĩ aregire kuona Jesu. Kuma rĩu no mĩani ndeto ĩyo niĩ nĩ Agĩrĩirwo nĩ kuohwo tondũ wa rĩrĩ, wĩtĩkio rĩ, although wĩtĩkio ndwagĩrĩirwo nĩ kwarĩrio na njĩra ndaya, tondũ maũndũ marĩa mũndũ etĩkĩtie nĩmo etĩkĩtie rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũma andũ makũrũmĩrĩre mathiĩ mekore gĩkuũ-inĩ. Nĩ ũru mũno. Ona Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ njĩra ya muoyo. Ndiugaga nĩ njĩra ya gĩkuũ. Ĩĩ, ndiugaga nĩ njĩra ya gĩkuũ. Ĩni, koguo nĩ mahĩtithirie andũ, no ũguo nĩ ũhoro wa ma. Nĩ matũmire andũ mate andũ ao mendete, na nĩ maratũmire kũgĩe na kĩrĩro mabamĩrĩ-inĩ maingĩ. Nĩ ũkuona page 3 he mũndũ wateire mũtumia na ciana 6. Na riboti ĩyo nĩ riboti ĩna kĩeha mũno makĩria. Karatathi ka namba 3, tũthiĩ hamwe na mwĩroreri, nĩ tondũ hena mũndũrũme haha wa mĩaka 45, na tũrarora wĩra wake rĩ, no tuge no hasara, arendagia mandathi, na aroiga mũtumia wake na ciana ciake 6 irathirĩire kwa Mackenzie. Mũtumia wake aretwo Bahati Joani, na kũratuĩka ona arĩ mũritũ agĩthiĩ gũkũ kwa Mackenzie ũyũ. Na ndeto ya kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũcio aciarwo ongithirio mũthenya ũmwe agĩkua. Rĩu ndona nake nĩakwĩrwo akakĩone mwathani. Tondũ rĩu rĩ, mamu wao ndarĩ na hinya, atũrĩte nyereketie, ona iria rĩgũkiuma kũ? Ũguo na gũkĩhe mwana to kĩrathimo. No rĩu rĩ, mũndũ ũcio ũngĩrora kĩrĩro kĩa mũthuri ta ũyũ rĩ, mũthuri ũyũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩra atĩ nĩ ũndũ wa pastor, agĩrĩirwo gũkorwo agĩkena. No rĩu mũtumia wake nĩ ahĩngĩcithirio na agĩthiĩ na ciana na othe matirĩ ho. Ta wĩyũrie nĩ andũ aigana endwa ao morĩte na magacoka gũthiĩ gũthikũrio. Ũcio ti ũndũ mwega. Na tarĩu mũthuri ũyũ rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, thutha wa gũkua mbica cia ciana ciake rĩ, twana tũrĩa tũngĩ tũrarĩ kũu tũrĩa tũtagĩkuire tũramwĩre tigai gũtinda mũgĩcietha, aya makuire na magĩthikwo handũ hana, na no gwetera magĩetereire agĩetereire ciana ciake ikorwo igĩthikũrio. Igĩthikũrio, yeah. Na kũratuĩka andũ arĩa maribotete andũ ao nĩ morĩte thaa ici makinyĩte 410, andũ arĩa maratuĩka morĩte. Ndakwĩra haha ndaririe na mũthuri worĩte kũu mweri wa 11. Na mũthuri ũcio nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ngiuma kuo mweri wa 11 rĩ, kwarĩ ciana 200 ciarĩ muoyo. Thaa ici gũtirĩ mwana ona ũmwe wĩ muoyo. Rĩu angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ ekuga ũguo na nĩ amonire na maitho make rĩ, ũmenye nĩ gũkoneka mĩĩrĩ mĩingĩ mũno mũno mũno. Kũratuĩka Na nĩkĩo ciana iria borithi iraga. ciraugire atĩrĩrĩ, ĩno nĩ yatuĩka crime scene, ĩka ciothe 800 no mũhaka cicumbũrio nĩgetha kuonekane kana kwĩna andũ angĩ mathikĩtwo kũu. Na ũmenye ũyũ ti ũndũ wekĩkire na mwaka ũmwe. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩka kahinda karaihu. Yeah. Tondũ ta rĩu rĩ, Ona korwo watho wa kũnyongwo wĩho rĩ, mũndũ ũcio agĩrĩirwo no kũnyongwo. Ta rĩu rĩ, mũthuri ũyũ arauga atĩrĩrĩ, mũka rĩ akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri woma wa Pastor Mackenzie kuma 2015. Ũguo nĩ kuga ti kaũndũ kambĩrĩria naira, nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngwĩciria rĩu haha nĩ harĩa rĩrateire nguo, tondũ marerĩtwo nĩ marathiĩ gũtũnga mwathani. Nĩ ndona ribũ hau mwandĩkĩte nĩ koguo ĩrarĩ hĩndĩ ya gũthiĩ gũtũnga mwathani, na kũratuĩka atĩrĩ, church leaders rĩ, nĩo mararĩ makue marĩ a mũico. Koguo rĩu ĩrarĩ njĩra ya kwĩrwo atĩ matigũkĩria ngari ĩrĩa mweri 6 matathiĩte kuona mwathani. Kũu nĩ kũhenia andũ, tondũ ona Mutha agĩtongoria ciana cia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ rĩ, ndamerire ambai inyuĩ mũringe, niĩ nĩ niĩ ngũrigia. Nĩwe wamatongoragia. Ĩni rĩu ndũngiuga atĩ niĩ ndĩ mũnene wanyu no nĩ niĩ ngũrigia, inyuĩ ambĩrĩrai. Ũũ nĩ thumu, nyuai mũcemanie na mwathani. Mwarĩkia kũmũcemania nake na rĩu njũke rĩu njĩkĩre mũkonde ũhoro ũcio. Kũu nĩ kũhĩtithia andũ na gũtiagĩrĩire. No kanitha nyingĩ ici cia cult nĩguo cikoragwo cihana, nĩ mahĩtithagia andũ aingĩ mũno, na rĩmwe nĩ ũkoraga ta rĩu Uganda he ndiũĩ kana kwa 1985 andũ metwo atĩ kwĩna mũthiro, andũ makĩnyua thumu kanitha mũgima makorirwo makuĩte kanitha. Barbados he mũndũ warĩ kuo ningĩ nake noguo ahenirie andũ akiuga nĩguo kamũthiro, andũ makĩninĩra thĩinĩ wa kanitha. Niĩ he ruo rũrĩa ndĩna ruo nĩ rwa ciana. Na Tondũ nĩ na ndĩ cigũkorwo ciĩ mũciari. nyingĩ mũno. Ndĩna mũthuri ũyũ ma nĩ ona no nake, tondũ rĩu rĩ, na rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ, ararĩkia athiĩ kũ? Aca, ndanarekio atĩ nĩgetha tondũ ndarĩ na mahĩtia. Oh. Ararekirio tondũ igoti rĩamwĩra atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩa wĩ namo rĩ, nĩ mahĩtũkĩte igoti rĩrĩ. No ũrĩa Pastor Gakaiga cira wake ũgacirĩrwo igũrũ. Atĩ we cira waku nĩ ũkĩrĩte gĩkĩro gĩkĩ. Ĩĩ, no watũrema we. Ĩĩ, no ũthire tũkũrekererie wakinya hau nja ũnyitwo ũtwarwo igoti rĩa igũrũ hanini. Ĩĩ, ti atĩ ararekereirio nĩ kwagĩra. Onake ona ko nginya kwaga ũira rĩ. Ti kwaga ũira. Ona korwo kwaga rĩ, angĩkorwo ena mũtwe mwega no aume. Athiĩ kaba auge ũhũ. Ningĩ no nĩ andũ nĩmathire kũu maracina Gwake. kanitha kũu itũra rĩao. Koguo ona kũrekererio gwake no akorwo e ũgwati-inĩ. Riboti ĩno ya kĩeha, tondũ nĩ ya kĩeha kĩnene mũno, ĩ karatathi ka namba 3 nĩ ũgũkĩona. Igĩrĩ na rũgano ithatũ. Rwa 23, na nĩ ũkuona ũhoro wĩgiĩ andũ aingĩ makiumanĩte thutha. Hena mũndũ ũrauga nake mamu wao nĩ akorirwo agĩthiĩ gũkũ Shakahola na akĩgeria kũmũkora, akĩgeria kũmũiguithia mainũke, no akĩrega, akiuga athiĩ kũu gũtũngana na Jesu, na ũguo nĩguo mamu wao nake akĩũrire. Koguo akoretwo arĩ nĩ rũgano rwa andũ aingĩ mũno makĩria arĩa makĩũrĩire moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie hamwe na ciana nyingĩ mũno mũno itakĩũĩ magongona marĩkũ maya marakĩruta. Ũcio Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ umbũka, no marĩmenyeka nĩkĩ gĩathiaga na mbere. Tũtirĩ tũraheo story ya ciĩga. Nĩ kuma, nĩ kuma. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria, na Ngai akĩrĩ Ngai no atwendete tũrĩ ake ithuothe. Reke tũmũrĩke karatathi ka namba 6. Karatathi ka namba 6 kararia ũhoro wĩgiĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ. Ihoto cia ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkorwo igĩthing'ĩrĩria atĩ maandamano makorwo marĩ ma thayũ, ĩ mĩrũrũngano ĩratwarithio na mbere na indo cia andũ ikorwo ikĩgitĩrwo na itĩo icithingatwo. Ũyũ nĩ chairperson wa KNCHR, aretwo Roslyn Odede, na akoiga atĩrĩrĩ, na andũ nĩ maheo rũtha rwa gũkorwo makĩrũrũngana na marũrũngane na njĩra ĩrĩa ĩkĩrĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire kũringana na gatiba. Ũguo ndakwĩra, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ marũrũngane, na ndakwĩra ona ma journalist nĩ marũrũnganaga. Ta rĩu ona ithuĩ twahota kũrũrũngana mwaka ũyũ tondũ hena watho ũroka mbunge ũrahutia andũ a media. No kũrũrũngana rĩ, ta rĩu watho ugĩte atĩrĩrĩ, the biggest responsibility ya thirikari nĩ kũ protect private property. Niĩ no ndĩgitĩre, we no wĩgitĩre, no handũ ha twĩgitĩre tũrũe na njamba ici rĩ, thirikari ĩkaiga atĩrĩrĩ, igai matharaita manyu thĩ, nĩ tũrĩmũgitagĩra. Hangĩkinya handũ hatuĩke atĩ thirikari nĩ yaremwo nĩ wĩra ũcio rĩ, andũ nĩ mekwĩgitĩra, na nĩkĩo kũrerwo nĩ kũgĩe thayũ. Nĩ kwagĩrĩire mũno andũ mathingatithie thayũ. Ĩni. Na thirikari ĩngĩremwo, angĩkorwo inyuĩ mwĩna mbathi, gũtuĩkaga atĩ mbathi cianyu itigathiĩ bara rĩ, nĩ mũkumĩra mũrore mbathi cianyu. Na hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene umagĩra, tondũ rĩu mũkwanjia kũrũa inyuĩ enyewe kwa enyewe. Haro ya borithi na mũingĩ rĩ, ĩyo no ĩrũĩke, no haro ya mũndũ na mũndũ rĩ, ndĩagĩrĩirwo. Sure. Nĩ tũthingatithie thayũ na tũtĩe indo cia andũ arĩa angĩ na tũtĩe andũ arĩa angĩ. Thengia ya gũkorwo ũkĩona wĩna kĩhoto gĩa kũrũrũngana, nawe tigĩrĩra nĩ wagitĩra indo cia mũndũ ũcio ũngĩ tondũ mũtiagĩthete nake. Imaraland Investment Limited nĩ makũreheire project njega mũno makĩria kũrĩa mwena wa Naikuru ĩretwo Achievers Gardens Naikuru. Nĩ plot ya 50 by 100 na ĩ ndagĩka 18 tu kuma taũni ya Naikuru na Lake Nakuru, ĩ barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Njoro, na nĩ hakuhĩ na Lake Nakuru Soparonj, mita 100 tu kuma thukuru wa mũthingi wa Karogoe na Mũthĩga Secondary. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria. Nĩ ũgwaka nyũmba ciaku cia gũikara kana cia gũkomborithia. Broti ĩno ũrendia thogora wa 295,000 peke yake, no ũrĩhe na installment, ũikie 60,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumamothi, na nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku gĩtĩ kana ũkorwo ũkĩaranĩria nao igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ kuona mũgũnda ũcio, marĩrie kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0717 444 333, nĩyo 0717 444 333. Imaraland Investment Limited, your title deed, our commitment. Aranĩria na Imaraland rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra project kũrĩa mwena wa Naikuru. Tũthiĩte ũguo tũthiĩte, reke twambe tũhiũke, nĩ twambe tũcenjie hanini. Sawa. Ĩĩ, tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Daily Nation karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩratũmire Raila Odinga age gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Nĩ twarĩria ndeto ĩyo, nĩ twambe tũthiĩ harĩa rũgongo kidogo. Atĩ Sabina overthrows Uhuru. Haiya. Kana twĩ hau rũgongo kaĩ gũthiaga atĩa ithuĩ? Na tũrerwo atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ control ya kĩama kĩa Jubilee nĩ woete mwerekero ũngĩ mwerũ. Sabina arakĩrĩ wa gũthukio. Ĩĩ, akoragwo nominated. Ĩĩ. Rĩu nĩwe koigi. Ĩĩ. Nĩ, siasa rĩ, siasa ikoragwo ciĩ hiũ ũndũ ũtarĩ woneka. Ta rĩu angĩkorwo mũndũ ũyũ ũrarĩ mũnene wa bũrũri nĩ ekwĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ arũmĩrĩri ake atĩrĩrĩ, rĩu tũrenda gũkweheria gaturwa-inĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda kuga. Ĩĩ, ũmenye nĩ ta mũrutwo akĩra mwarimũ reke ngũthomithie rĩu mathabu onawe nĩ ũthomithirie mathabu mũno. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, watho ugĩte atĩrĩrĩ, president angĩenda kũritaya, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mbia ciake cia ritaya. No angĩigua ndarenda kũritaya nĩ arenda gũthiĩ na mbere na siasa rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩhwo mbeca icio. Rĩu mũnene wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyaria auge kana nĩ ekũritaya kana nĩ egũthiĩ na mbere na siasa. Nĩgetha ndeto ici cia Jubilee citige kũhana ta irarehe ta irarehe gĩthingithia. No rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa wĩho, na nĩ ndakwĩrĩte ũhoro ũyũ tene tene mũno, atĩ atongoria a Central nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara me hamwe, macokanĩrie ndundu, tondũ mbica ĩrĩa ĩraimĩra thaa ici ti mbica njega mũno, na ti ndeto ĩrarehe gĩkeno. Atongoria a Central nĩ maikare me ndundu ta rũrĩrĩ na maiguithanie nĩgetha makaria Karia kĩmwe. Makaria kiugo kĩmwe. Gũtuĩkaga ndundu ĩtarĩ kĩ? Itarĩ tarĩ ndundu. Itarĩ rĩtarĩ ndundu, ĩhũragwo na njũgũma ĩyo. Na njũgũma ĩmwe. Rĩu nĩho twerekeire. Koguo rĩu nĩ kwarĩ na mũcemanio ũretanĩtwo nĩ nĩ party leader. Na rĩu ningĩ nĩ Nĩ kwagĩa wa mweri 23. Mweri 23. Rĩu rĩ, nao aya mete ũngĩ wao kana gũgũthiĩ atĩa? Hau hagũthiĩ atĩa? Ĩĩ, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, hau hatirĩ hatirathiĩ wega, tondũ rĩu kĩama rĩ, kĩama nĩũĩ nĩ kĩrĩ na mĩtaratara yakĩo. Ĩĩ, na nĩ harĩ handing over ceremony, ndũngiuga atĩ watho ndũroigire rĩu kuma ũmũthĩ we tiwe wĩho. O kĩama nĩ kĩrũmĩrĩre mũtaratara wakĩo. Ĩĩ. Ndahe andũ kwarĩtie cia ritaya na ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star na riboti ĩyo nĩ ngũmĩona handũ Reke hangĩ. nyone headline ĩroiga atĩa. Ĩrauga ũhoro wĩgiĩ new motion. Ĩĩ. Ona ithuĩ tũna rũgano rũu. Nĩ actually nĩguo ngwĩciria nĩ ngũrorete handũ nĩguo ngwethaga atĩ kũrĩ na ĩtagwo atĩa, nĩ mbirũ kana nĩ ndo? Ĩĩ, nĩ watho marenda gũtwara mbunge. Ĩĩ. Na noguo ndakorwo ndakwĩra, ta rĩu okorwo tondũ Raila nĩ akoragwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mbia former prime minister rĩ, na Kalonzo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo former vice president rĩ, magĩrĩirwo gũtwĩra atĩrĩrĩ, tigai kũndĩha retire, tondũ ta rĩu onawe wĩ Maina rĩ, ndũngĩheo mbia cia retire na ũcokage kũroka haha o rũcinĩ atĩ no ũroka kuga atĩ nĩ mũrakĩneire cia retire no wĩra no ndĩragĩthiĩ naguo. No rĩu ndiĩ ndĩrakinyia mĩaka ya kũritaya. Rĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtua itua akaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndirathiĩ ritaya, tigai kũndĩha pension, reke nyambe ndutarute wĩra. Na thĩinĩ nĩ ndona rũgano rũu tũkĩrutũkania no rũrũ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily maroiga atĩrĩrĩ, Kagombe nĩwe ũratongoria. Kũratuĩka atĩ rĩu kwĩna mirioni 844 ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩcokio iria ikoretwo ikĩrĩhwo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Uhuru wa Kenyatta. Nĩ karatathi ka namba 6 harĩa kĩanda na Kwanza tũrerwo atĩ marerwo macokie. Maicokie. Ũcio mũthuri ti mwega. Na ciothe ciataranĩrio iroka 844 million iria makoretwo magĩkĩamũkĩra kuma aya. Koguo Raila akoretwo ritaya. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e ritaya. No wagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, na noguo ndakwĩra, okorwo ndũrathiĩ ritaya rĩ, ũkeyaria ũkaiga tigai kũnengera mbia cia ritaya, ndirĩkĩtie wĩra. Harĩa ngamwĩra ndarĩkia wĩra rĩ, mũkandĩhĩra ho. Na nĩ ũndũ mũhũthũ na noguo watho ugĩte. Ĩĩ. No rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ, amba ũnengere kĩrĩa ũranengera, rũciũ nĩ ngaroka. Ĩĩ. No rĩu ũgĩkĩrora ũti siasa rĩ, we wĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ, mbeca ici rĩu Uhuru agĩrĩirwo kwanza nĩ kũneo mirioni 680. Ĩĩ, icio nĩ mbeca ikuhĩrĩirie birioni. Ĩĩ, na o mweri o mweri nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa mũcara wa president. Nake akire ki. Na onokorwo ndegũkira rĩ, ta rĩu ndĩrahetwo wĩra wa mediation Tanzania wa gũthiĩ kũiguithania andũ arĩa mararũaga Ethiopia. Nĩ arahetwo wĩra ũngĩ wa gũthiĩ DRC. Ĩĩ, na he article ndandĩkĩte ngiuga atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta no atuĩke ta Tony Blair. Tony Blair kũngĩgĩa na thĩna Europe, nĩwe wĩtagwo akerwo gũthũka hana, thiĩ warie na ng'ania gũtikae gũthũka. Atige gũthaka rigi ĩno, athiĩ agathake rigi ya ya igũrũ. rũgongo. Thank you. Reke tuone ũrĩa nĩ 23. Ĩĩ. Na angĩthaka rigi ĩyo ũkona ahetwo Nobel mũthenya ũmwe. Nĩ wega mũno. Jackson yatwĩra rĩu rĩ, tũinĩkĩrĩrie na ndeto ĩyo ĩ. Uge atĩa? Rĩu niĩ ndirĩ na ũhoro wa kuga. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra andũ a mohoro. Twagĩthiĩ handũ hena till number tũgĩkĩmwĩra. To wĩra tu. Kana heane namba yakwa. No, mũkiuga number is scrolling on your screen. No no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ũhoro ũcio wa media freedom na njĩra ya ũritũ, tondũ media nĩyo the first defense of democracy. Sure. Njoke ngwĩre, nĩ ngwĩcirĩtie kaũndũ kau, atĩ wĩyathi waku wa gũikia ngundi ũthiragĩra harĩ inĩrũ rĩakwa rĩambĩrĩirie. Andũ a opposition na thirikari mangĩnyita ũguo rĩ, tũtikagĩa na Kwagĩa na wasiwasi. Thayũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto gĩake. Ĩni. Kabisa. Thank you. Nĩ wega mũno. Karibu. Tuonane kiumia gĩũkĩte kwa hinya wa Mwathani. Asante. No tũgĩcemania gũkũ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Nĩ Mbũgũ wa Ng'ang'a, nĩwe tuma nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwo, nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa Kayũ ka Rũrĩrĩ. Ndagĩka ĩtarĩ kũraihu, ndũgathiĩ haraihu na TV yaku, na tũgĩcoka non ya gũkorwo haha nĩwe ũkwambĩrĩria na kũne 300,000 kuma kũrĩa kwa Jaza 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũroka na ndereti makĩria. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.